Nĩ maabitha ũrigitani kuma mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe kuma Uganda arĩa magomanĩte thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika kwambĩka mathomo ma ũrigitani o ũndũ ũmwe na ũrĩa mangĩgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ wao. Maabitha aya mathiũrũrũkĩtio ceceni-inĩ itiganĩte cia ithimi na kũgĩa na mweke wa kwaranĩria na amwe a aruti a wĩra makiuga magenete gũkũ thutha wa ngumo ya gĩkĩro gĩa kuo kĩa ũrigiti kũmakinyĩra. I'm happy that you have a full range of diagnostic services, especially MRI, CT scan, mammography, because as a referral hospital it is imperative that these patients are able to access these services. When you do the imaging and the diagnostics, then the referrals are appropriate. I'm also impressed that you have quite a number of specialists. Having about 3 levels 5 hospitals for a 2.8 population indicates a high facility patient ratio. When we looked at the number of ambulance systems you're having, 25 ambulances for a 2.8 population is quite high compared to ours. Ours is as low as 3, but we can always improve, I know. So we want to see which mechanisms put in place that were able to bring this about. Kũringana na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina, thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi nĩ ĩigithĩtie makĩria rũhonge-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Wenda specialist wa mũtwe, specialist wa gĩthũri, wa ngoro, wa mĩrimũ wa atumia, mĩrimũ yothe. Koguo ũyũ nĩ thibitarĩ ũtũmaga arwaru ũrigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ, arwaru makauma kũndũ ng'ongo na ng'ongo gũka tondũ ũrigitani tocio no wonekire thĩinĩ wa thibitarĩ ta ũyũ. Nĩ mararora nginya mĩako kĩrĩa thibitarĩ citũ, mĩako ĩrĩa twakĩte na ũrĩa tũmaintainĩte. Maabitha aya rĩu makiuga nĩ methaĩte wega kũrutithia wĩra mathomo marĩa mamũkĩrĩte kuma Kiambu. We are running 2 different systems. For us, our decentralization is not a devolution like you have. So, but what I've liked about what I've listened in and what I've been able to observe is that there is continuity from the lowest level to the referral hospital, and you have enabling laws and regulations that minimize conflict of roles depending on where you are. The population here, you have almost 26 health center level 4, level 3, about 26 of them. That is quite a number for the same population. Your health facility density compared to the population is higher, almost 4 times higher than that in Uganda, which I think is a very good thing to learn from. How are they doing it? Which affirmative actions were taking place? Which policy narratives can we learn from? And we see how we can inform our setup in our country. So by and large, there is something really good for us to learn from this setup. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.